President Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gutabania icera ria thikũ 2 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri, icera rĩrĩa rĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Tugeithanie cia rĩera tu o ũguo tumenye tũrĩ wega, nĩ wega mũno. Rũciũ atanyitwo kwambĩrĩria na kũhingũra barabara ya Narumoro gũthiĩ Nairutia ĩrĩa ĩthiĩte o nginyagia Ngobeti. Thutha ũcio athiĩ nginyagia mwena wa Mũkũrũ-inĩ kũrugũria mũtaro wa maĩ ma gĩko ũrĩa ũtanyitwo kũhũthĩka nĩ andũ matanyihĩire 200,000. Na thutha ũcio arĩkĩrĩrie na thibitarĩ nene ya Nanyuki kũrĩa agakorwo akĩrugũria mĩtambo ya kĩrĩu ya ũrigitani. Mũthenya wa kerĩ akambĩrĩria icera rĩake thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Acoki arore waki ũrĩa ũratwarithio na mbere wa barabara ya Kutus gũthiĩ Kĩanyaga, Kĩamũtũgũ, Kĩthure o nginyagia Kĩbugi. Kuma Kĩrĩnyaga athiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a, ahingũre barabara ya Kangema gũthiĩ Gacarage. Acere thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a na arĩkĩrĩrie icera rĩake na kũrugũria barabara ya Murang'a gũthiĩ Mũkũyũ nginyagia gwa Thamaki. Ihinda-inĩ o rĩu mĩhang'o ya gũthagathaga iharo iria President agatugĩrwo icera-inĩ rĩake mwena wa Murang'a nĩ yambĩrĩirie, na thumu ũrĩa ũraitĩtwo iharo-inĩ icio ũkambia kweherio. Thumu ũyũ tũraweheria nĩ ũndũ wa preparations cia President, na tũreheria thumu ũyũ wĩ kĩharo gĩkĩ na tweherie ũrĩa ũngĩ wĩ kũrĩa ndege kagwa. Thumu ũcio ũgũthamirio icigo-inĩ ingĩ, na rĩu mũcemanio ũcio wathira nĩ ũgũcokio ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.